Like atatu ndio ugo. Oh 20 minutes. Nigetha igire thiinie. Niguo. Eni. Haya kabisa. Reu. Iwe tayari gukorwo kimarinate. Reu niko marinate reu. Haya. Haya. Oh ino ni garlic? Eno ni garlic and ginger paste. Ginger paste. Eni. Aha. Ndio tukamitireria ugo. Kamegaruria. Soko kagarura. Mino ciongi. Ciongi ugo. Haya. Ino ni ahau. Eno re ikuigira kuu kwa sauce yake ya white sauce. Ni ya sauce. Kuhe na soy sauce. Na soy sauce haha. Ni light kana ni dark no ethaga mundu ekere kanini. Aha. Tikaige. Todo ni odo kurura. Niguo. Okay. Tukire maguta. Oh, nilitegirio tu maguta to nini ni odo marination. Oh. Nacio ni kinyite wega. Aha. Ni ugucoka uike atia uiguithanie nigetha igire nginya thiini. Nginya thiini. Okay. Riu he rosemary iyo. Rosemary. Niyo. Na no huthere rosemary ile ikoragwo i dried ile ya duka. Ya duka. Ile tuguraga. Endaga. Ino ni taire ni tari fresh kwa kiuma. Yes. Mundu no agure duka-ini karanunge wega. Kauni ka rosemary. Ka rosemary karugaga wega muno. Very nice. Very nice. Gatangi ile kura ale andu akirugo nyama-ini ri nyina gagitiririo hau uguo. Na lemon juice. Ona ukahinyirira uguo ni undu wa mbegu. Ni undu wa mbegu. Mbegu nyona ni iruraga? Ni iruraga. Eni. Okay. Kuwe kondo na gicungi ndukaigwe na thina. Moko ni mo mau. Eni. Yes. Ana mweno ucio ngi. We maita metho kinena miena yeri. Kinena miena yeri. Kabisa. Uguo na mundu no marinate na kiria angienda. Na kiria ungienda. Ugietha sourness, ugietha sweetness. No marinate na kuringana na uria wendaga test yake. Waru ito isawa? Waru ito iri. Tumecomokia hani. Tucoke tumemash. Tucoke no ciakirie. Niguo nigetha tukorwo tugithira mbe. Mwiroreri ino ni thamaki itu ni wakimiona ni twa marinate ina garlic and ginger paste ina soy ino ni dark kana light. Ino dark soy sauce. Dark soy sauce. Twameitiriria kindu gitwa rosemary na ina kindu gigwitwo lemon juice. Dimu. Na riu ni gukicoke tume marinate no marinate dakika 20 ugikona na ihinda kana ona overnight no ukimarinate ucoke riu ukimikie umiti fry. Maguta mahiu. Maguta twenda kumemakiria riu. Makihiuha nigetha na ino tilapia ni your best ya kuruga this kind of this kind of fish in white sauce. It is the best. Okay. Kabisa. Korito ni ria kana? Ria kana. Nigetha. Aha. Sawa. Na riu no turiria white sauce ito turare na kindu gitwo white sauce. White sauce ithondeketwo na ki? White sauce re, uthondeka white sauce. Tuhuthagira ginger and garlic. Ginger and garlic. Tugacoka twekira butter. Kana blue band. Kana blue band. Aha. Igetan golden brown re. Tucoka twekire iria. No turekire iria. No turekire iria. Iria tumago guthondeka white sauce. Yes. Kabisa. Ni tweterere nigetha hiuhe. Haya, waru citu nacio ri, uhe mutaratara wa kuruga kindu gigwitwo mashed potatoes. Mashed potatoes. Tunashira garlic. Shina garlic. Tugumethondekera garlic iyo kando. Tucoke tumeitiririe kuu tukimonda monda. Tukumikia tukimoda. Haya, kuguo kwamba guthiga waru ciaku. Waru ciaku. Ucicamukie wega. Uyo ugohota kumemonda. Sweetness ugetha guthondeka garlic mashed potatoes iyo ri. Yes. Nyo gwikira butter and garlic. Kwa an extra pan. Muthondeke wega itan golden brown wega. Okay. Ucoke utinagie coriander. Dania riu. Utinagie wega ri. Kwa mixture iyo ri. Ucoke umuitiririe kuu kwa waru ciaku riu iria urikitie ukima. Urikitie ukima riu. Ugetukania wega. Niguo. Na nyo no andu ingi magikira kindu gigwitwo riri Brian. Iria thiini wa tagwado
ici no tukuhuthira no tunagagie giki thini wa mashed potatoes ni iria rikiragwo he mundu no akimena iria no ukimena iria no ira depend na kile urenda kuria nakio todo fish yetu ina white sauce re so tutiwekira iria waru-ini uwe utuwekira garlic and butter yes igakorwo i soft wega right mero tugithite na mbere o wega thamaki itu no irakimarinate haha nigetha tukorwo tugikimiria na kindu gitwo mashed potatoes na no tukuria na spinach todo greens are very important ni undu wa health kaingĩ nĩ menaga andũ Brian andũ matiganĩte makĩenda greens itiganĩte hihi nĩ irĩkũ ithiaga ta rĩu nĩ nyonaga he mũndũ ũretia kienyeji greens he mũndũ ũretia sukuma he iria itwaranaga na cabbage nĩkĩ gĩtwaranaga na kĩ ta rĩu thamaki itwaranaga wega na kĩ thamaki itwaranaga wega na spinach kana kienyeji greens nĩguo rĩu mũthenya ũmũthĩ nĩtũkũhũthĩra spinach ũguo mũndũ arĩaga thamaki kienyeji greens nĩciũkaga wega biũ na spinach kabisa na he indo iria igĩũka irĩagwo na nĩtagwo ndũ kabici ta mũcere ũguo haya tũgĩthiĩte wega rĩu mwena ũrĩa wa across nĩ maguta tweteire magetha makihiũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩ deep fry kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki itũ na waru citũ nĩ tũrĩkĩtie gwĩthiga na tũgagĩcicamũra na hau gĩcamũra nĩho wĩkĩrĩra gacumbĩ Brian nĩ wĩkĩra gacumbĩ no niĩ prefer wĩkĩra cumbĩ kwa hiyo mixture yake area ya butter na kiria na butter na garlic kuwa ugucamura waru theru theri peke yake tari na kindu kingi very nice na mbere wega kabisa haya na Dania no turikira icio ni cia kou kiria mashed potatoes na garnish ya fish kaingĩ nĩ nyonaga mashed potatoes ingĩhora nĩ ikoragwo itarĩ njega I think icio nĩ meals iria twadivicagwo ũrĩa when it's hot tondũ ũngĩruga mashed potatoes irarĩ ũrigagwo kwanja ũtarĩ na microwave ũgũcihiũhia atĩa endaga ukimeruga uguo ri urameria tha icio na thamaki no urianirie na kindu kingi tiga mashed potatoes tiga mashed potatoes umirare na ngima kuna ngima ya pumpkin ngima na ngima ya pumpkin ya brown no urianirie na ya brown ni andu mendaga ya brown ni undu wa health niguo nyonaga thamaki agĩũka wega na ngima na ngima no ina mashed potatoes also ri ni ukaga wega muno na rĩu nĩ gwĩtukania cash crop ya Nyandarua na kũu Mombatha-inĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa Kisumu Dara kana Mombatha ĩno rĩu nĩ seafood thamaki nĩ seafood yes kabisa haya maguta maitũ rĩ nĩ mahiũha haya rĩu rĩno ĩngĩ wakorwo nĩ ũkũmĩtinyangia iyo nĩ gũtinia thamaki kana tũkũmĩikia ng'ima ũguo mũndũ amenyaga atĩa maguta nĩ mahiũ arabu rĩ thamaki maguo nĩ kũhiũha biũ nĩwe mangĩ tũrumĩragwo matikahiũhe biũ maya ma thamaki nĩ mahiũhe biũ tondũ thamaki nĩ ĩmwe rĩ endaga maguta mahiũ wega koguo nĩ ũkũmenya atĩa nĩ mahiũ ngaikia kĩrĩa hanini nyona magĩikia kamũtĩ ga gĩbiriti na wewe chef niĩ ingĩikĩtie rĩu njĩkĩte ingĩrĩmĩrwo ingĩraikia tuga Tariu thamaki ino ni medium size tilapia ni tiganaga hakinya ni size hakinya ni size ino ni medium size no kwena large kwena large tilapia ni kuri nene yes very nice riu hena maguta hena garlic paste hena rosemary ugagiuka ukaki ona niyo ni umetinangitie wow
mwaki ucio umaga na kuu rungu Brian nĩ ũtũmaga andũ aingĩ more kũrĩa riko no ũngĩmenyera gũtirĩ ũndũ gwĩka ĩyo nĩ kawaida kũrĩa riko aha very nice waikara nĩgetha ũrekuo nĩgetha ndĩkanyite kana ndĩkanyite thĩ na rungu okay kabisa na thamaki wa mĩkĩng'i koguo na mũndũ ekũrĩa ndona kũrĩa o mũndũ ekũrĩa ng'ima yes na nĩ nyonaga nginya rĩrĩ andũ makĩrĩa magaitĩrĩria what do you call it tiga biribiri lemon ũkĩrĩa ũgaitĩrĩria igũrũ nĩ ũkaga nyonaga thamaki ũkaga wega na kĩndũ gĩgwĩtwo ndimũ kabisa tuthiĩte wega biũ mwĩroreri wa Kameme TV tũkinyũkĩtie very good tũraruga thamaki itũ na kĩndũ gĩgwĩtwo mashed potatoes waru mwena ũrĩa nĩ iracamũka na mwerekeri wakwa gwĩtwo Mũriũki ndĩigua ta ndĩragũte koguo mũikara mũkĩnjaragĩria na njĩra ya ciĩko tũgathiĩ wega na haha no tũrĩharĩria spinach nĩgetha tucoke tũharĩrie kachumbari kanini kabisa haya kende marĩkirie spinach ngĩrĩkagia spinach mwĩroreri ririkana ndĩrĩ o mũtana no ndĩgũtanahĩra na ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku nĩ ũgeretie mũnyaka waku thĩinĩ wa 570 account name nĩ wĩkĩrĩte kiugo jaza wekĩra ciringi ciaku 99 ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩhotania ciringi 300 ririkana nĩ kũrĩ mwĩroreri witũ o wothe harĩa hothe ũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mweke ũcio wa kwĩhotanĩra tũkĩrĩaga no tũnengerie mũhotani witũ wa kana koguo wherever you are geria mũnyaka waku you never know kana no gũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana ũrĩa ũgũkorwo gĩkĩinũkĩra na 300,000 Kenyan shillings witũ kĩhũna nawe kĩhũne kĩ mũhuko tũgĩgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV leo ni siku ya samak na kĩndũ gĩgwĩtwo waru nĩ cash crop ya Nyandarua kwanyu nĩ mũgandirikania ananjĩra mũhoro kwanyu nĩ kũndirikania nĩ Nyeri yes Nyeri County yes kũndũ kwega kabisa yes no kĩinũka gĩcagi once in a while kama ona ũguo kama ngĩithia kũu mũciĩ yes kabisa haya na mwena okay mwena ũmwe ũgũikara mwaki maguta-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa tandĩka ithano ta mũgwanja ũguo ithano kana mũgwanja mwena ũmwe okay waru icio nĩ sawa no twanjie gũkima no twanjie gũkima rĩu tirehe mwena ũyũ no tũthondeka kachumbari ngĩrĩrwo hau ũguo kabisa nyambe njĩkĩre rĩrĩ aya megwĩtwo spinach haha na spinach no gwĩ nyingĩ kumbaka mũno ikiuma thani kuota mareke kwĩre kwate kwĩra mathabu ma mũkawa njũĩ kana nĩ mamũhĩngĩcaga ũraga antijemeigaga ũgũraga ĩka ĩmwe ya spinach ũkaima na kĩmĩruga nĩ nguti haya kamũiko nĩgetha rĩrĩ waru ici tũcikĩre akarĩ gũkũima nako kau nyambĩrĩrie ngimĩra gaka o ũguo sawa kana niĩ menyerete kamũiko haya o mũthenya rĩ ũgebundithia ũndũ kĩ aya kambara nĩ karahĩngĩca kanyitĩre na haya kabisa rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mashed potatoes citũ tũragĩkorwo tũkĩmonja nĩgetha tũgĩcirie na thamaki itũ ĩrĩa tũragĩbacĩrĩra mwena ũrĩa ririkana waru ici citũ no tũciĩkĩra garlic paste no tũciĩkĩra butter nĩgetha ikorwo ici na cama na no tũciĩkĩra dania koguo waru ciaku rĩ by the way to nginya ũrĩa ciĩ boring no nĩ fashion ĩngĩ ya gwĩka atĩa ya gũkĩrĩa waru nĩgetha tũgagĩciria ina njĩra njega kabisa rĩu rĩ nĩkũrĩithia spinach icio tũciĩke ũndũ gĩtagwo buttered spinach buttered spinach icio nĩ ikũigana kũigana cingĩ nĩ tũgũkinyia mathaa mau mangĩ so spinach ici nacio tũkũruga atĩa spinach icio rĩ twĩkĩraga butter tũgwĩkĩra gĩtũngũrũ
kahea wega ugekira spinach ugakuneka ta ndagika 2 ukunora mix wega kagarurania no na biruta gakoro ihite and kanyamo gaka ndirakima nako gaka ri injuwe ni kariri gakuhura mutu wa mukorogo ro kaure akimaga kakahura mutu wa mukorogo na gakima waru ni multi-purpose tondu karia njui nako ri karia njui karuga gakimaga waru ni karia kamodi tawo atia ndamenya karia ndirauga ndamenya okay waka kuguo nako ri no ndethomithia kaundu ko riko gaka huthiraga o gaika gakuhura mutu wa mukorogo ri hapa kuna njia ingine akanoga kamuiko kega akomoda waru ciaku ndaririkana riri ni muikagirio waru ici cia nunga riri nona waru iria mukiruga ti mukimo hwaini riria kwina waru ri ni mwahihagia waru ina makoro soko kamiruta cia nunga kario ya nunga gokamirio kaga oh my god nasoka gicagi Asaga gicagi hapo mundu uria ku tha icio ngiuka ri ena interest ri anga no nyambe njikare gicagi ageikia no nyambe njikare gicagi hanini tondu haha ndo imagine nginya no twaru tutu sokio tuikie bebe sokio tuikie kahurura kamukimo kau kamukimo ri kau very nice Thamaki twethiete wega ugira umwe no magaikara 5 to 7 minutes nigethe kahia wega na thamaki ndire maundu mai ndire mihire yakate ni maguta ni uguo kuguo ino style the best style ni ko deep fry gutiri ndonge okay haya thiete na mbere wega mwiroreri guku no kwotwe burithia kuruga na nikio ngwiraga kuria riko to nginya uruge irio scosi boring waru ni rigagwo anaiko ni mashed potatoes koja wina mwana Brian ndona ino tari iki ni irio njega muno cia mwana because it's a very balanced diet very balanced na very healthy na cia kuhe hinya mwiri tiguo no mera iraina ndomburu reke ngoye and dance Githio wega riu pio wekira butter ndekira gitunguru kiahea nini twekira spinach alafu tukunike tukunike ri egohea na steam nyonaga mashed potatoes igithio wega muno na spinach by the way na hena ingi nyonaga ta greens iria broccoli karati cio ni nyonaga giuka wega na kindu gigwitwo pork ribs ni tweruga pork ribs itiguo kabisa guciria waru ici ri ndisi hinya na kamuiko no emihinya na muiko hinya na kamuiko nigetha riri ndu wa ufacira kihuro kihumo ni ari magego gakahana atari kamito gaka ri ifact andu maigua ta matarite maria waru tondu hitokagira magego magego-ini yes bara ni uri irio iria we wendete guthondeka like which is your favorite guthondeka my favorite food yes guthondeka kuruga yes biryani biryani yes ala very nice this is my favorite ni uri tuonia kuruga biryani tondu reke ngwire iyo ni ikirago ginya matumbi biryani iyo ni egg something biryani ni uri turugira no ginya ici cie sawa Brian kana cie sawa ngimagime ringi rĩu tũmathondekere kĩu nigetha tuthondeke riri kachumbari yes murari tuthiĩte na mbere o wega ngehoka atĩ nĩ wanyitanĩirio harĩa hothe ũrĩ na ngehoka atĩ nĩ ũkoragwo ũkĩharĩria irio imwe cia irio ici sorry sawa ũguo rĩu nĩ sosi yake rĩu thamaki nĩ weyo twarĩkia ukimikia maguta-inĩ ikana nĩ marinate na kĩndũ gĩgwĩtwo garlic, ginger paste, soy sauce na rosemary na ndimũ ukimikia rĩu nĩ tuharĩrie kĩu rĩu sauce ya mashed potatoes na no twĩrĩa
ino ni tukuria na sauce ino kiria the sauce yake ri tukumithondeka thaa ici oro riu okay ni rabatara kurugwo yosa ne dakika ta igire ithatu kabisa riu mashed potatoes citore tutiecire o mwiroreri tigoko boring ni turacikira kindu gwigitwo garlic paste na butter yes na butter kaingi mundu akiruga tiga blue band butter ri ni wega mundu ahuthere area ina cumbi area salted kana area tari salted area tari salted ni njega okay ni tuhuthagira mostly ko riko-ini niguo mundu akigira hara supermarket kugura ri akagura non salt area tari na cumbi na ngona ona Ita what spinach ici twaruga na butter no ni hedo nyona magikira cooking cream no today todo fish in a white sauce na cream ne white right tumeshoka tumethondeka butter ni ondo wa totika kiria tutige vitu mingi kwa chakula moja tutige shokere indo tutika shokere indo kabisa shiria mama iteka mesa wa Brian Reu na sauce yake reu turathondeka no ndikire kiuti ni tondu no ikiri reu ni kachumbari reu kachumbari gaitu gekorwo na no riri hena rigunete yo itagwatia shopping board yo hudire yo no yap tumeenda vizuri turari oko ne balance that na rikana othora tugire ici ni irio ginya mwana waku angehota gukorwo akienjoy tondu ni very delicious healthy na balance haya kachumbari kena nyanya ndonetio rimwe oya turuta no ya thini turuta ya thini ya na Kameme oreru ni sauce ya itagwatia ya mashed hariria spinach yetu ni sawa reu tuingire tuthondeke sauce ya fish spinach si sawa reu na yo sauce ya fish reu reu mahenya reu bisa oi wathen kukia guthie na kiara mwathani twakiugire nigia fata haya oru ho hena yo butter ndio kuwekera waikire butter okay garlic okay ndani ici nicio kwamba ni urekira nyambe gutiriria nyambe to nini okay ile ndashikira haria he mashed potatoes yeah ici ni njega si sawa si sawa ici kana ni andu nyona maicina ngia ta thara ogwo to nini kana iraruga kuria dan ri ka TikTok ri nyona gicina ngia ta thara na no wekaga taru no ufundithie ri mundu kuruga hari ukinyite ni no fundithie mundu wega biu kwanja ru wewe sete de sete todo de exposure then experience jega ni yake otimenini miaka ta mgoja huo gwiji mwenyewe gwiji mwenyewe kwa na no promise biryani turioka kuria biryani nego tuthodeke biryani yes no gakora na process tiganwa gai na nguria kiondu na ndigesambithia biryani na pilau niki biryani ri difference ya biryani na pilau ri biryani mucere wake ukoragwo we kando na sauce itagwo biryani sauce okay haya ikoragwo we kando okay reu shoke to kile kwa thini so ukwamba wikate kando coke citukanie hamwe icio ni cigana dania cigana ndigithi na mbere na kindu gitwo kachumbari ciothe ni gisiko kachumbari tuterekera nyanya na gitunguru na dania okay siri hawi si sawa ni ranitie asoka watukania ni ugure very nice
Ndabundithia njira ingi ya kuruga mashed potatoes. Ntariu hau henda ni yari hari nyona magikira indo ingi ta time. Yes. No wekire herbs ingi. No wekire herbs ingi. Okay. Eni. Kagira we time na kagi kahana atia ko time na tea basil. Eke hoe. Time kwena oregano. Okay. Uwo uri okwenda irio cia kuisa Mary. You can. No wekire ginya mint. Eni. Uwo to ginya ati wekire dania. It's not yete ni watho. Tugagithie na mbere o wega mwiroreri irio citugite na mbere na kuhia thamaki tu tayari ni fish turarianirie na kindu gigwitwo mashed potatoes na kindu gigwitwo spinach na irikitie kuhia na ruri kachumbari turaharia na sauce ya thamaki. Sauce ya thamaki irathondeka na butter. Butter. Itogoro kinini. Ui watheru. And master feel sawa icio ni cia hia cia hia riu cia sawa very nice so karu waikuru imagine urete ugo soke wikurukia na cold drink tio dogi eni Reu turathondeka white sauce reu ni white sauce white sauce ni yakurianiria na thamaki ni twekira butter twekira gitunguru kinini eni twekire ginger and garlic na ginger nona ginger ni afata muno ni afata muno kuri koine tumetaga dawa yone dawa ya irio ciothe eni no yo ginya woka wetia dawa wikagirirwo ginger and honey yes kugo ni afata muno makiria eni ni kindu kimwe tagwo ni in fact ona ironeka te kwenda ikarage paste uguo paste uguo niguo gutinda ugitukania hindi ciothe riu ndo umekete ate nigetha hane uguo eno ne garlic cloves icio ginger da merutania ngothi yake iguru yes shoka reme tunaige tonini yekira kwa blender yekira maguta tomato nini yekira soy sauce kwa umbali light yes alafu tukishoka tukikira black pepper hiyo neo ginger and garlic paste hiyo na no the nyinge kugo ndurafatara guikara ati ugetidoke githondeka gitunguru gitu ni gikane gutinagia kingi kia dinie giki no there kana hiyo nige ndo natagi kinene uguo no tutinie riri kingi kinini ya kia kindu gitwo kachumbari haya tuweje na mbere huko ni Kameme TV tumeenda vizuri kabisa thamaki ito na mashed potatoes na kiruwe to spinach na dika no tugethia na mbere ni wega gurikeni tupike maize meal grade 1 sifted maize meal mutu mwega muno kuria ucenjetie maundu riko-ini tondu mutu uyu ni muhuthu muno kuruga ngima naguo na ngima ino ya mutu wa tupike ona ndirabatara gukorwo ikirianirio na gitowero aca ni ngima wajia kuruga ni huthu muno kuruga na ugukorwo ukiruga ngima njega muno makiria mutu uyu wa tupike ni mutu ungiona hale thini wa duka yaku thini wa supermarket yaku na njira ya uhuthu ndubatara kwetha muno makiria twakiuga ngima ni ya mutu wa tupike na mutu uyu wa tupike wena indo iria mwiri urabatara gukorwo ukigia hinya kuguo riria ukuruga ngima ino ikara ni huthu muno kuruga na wena indo iria ciothe urabatarania kuguo ni mutu mwega muno makiria twakiuga ngima ni ya mutu wa tupike game kuria riko igaikara icenjetie ndi turi o guku riko rito turathondeka riu sauce ya kindu gigwitwo fish twabithondeka na butter gatunguru kanini na ginger garlic paste no na wekira iria no ndirekera iria yes kario kanini kanini right iko ya dakika cigana ino tandeka ta ithano uguo 5 minutes 3 to 5 minutes yes na ici ndona irio kaingi andu ni mabowekaga muno kuruga kuria riko tondu indo ni ibatara maundu maingi kuhariria tondu twina a whole station ruta njira riri mohoro umire wira ri munogu indo ici ciothe ndi ni kuhariria tha cigana ni kuhariria tha cigana but once in a while ni wega wakiruga kana igo ndukuruga ri
wathiĩ kũrĩa ikĩrugagwo ũkarĩha nĩkĩo andũ maretha mbeca twĩkaga twendaga mbeca itũige wega maica no maya kana atĩa thikũ ici maiga maica no maya na ndirikana ona gwĩ kũritũ ũrĩa gwĩ kũritũ no nginya twĩke atĩa no nginya tũrĩe ndandĩkoragwo ĩkĩmenya kana economy nĩ ritũhire kana ndĩritũhĩte tumena vizuri kabisa rĩu nĩ go plates rĩu nĩ prepare go serve rĩu ndirikana plate no ya bata mwĩroreri wahota kũruga irio ciaku wega no ũrĩa ũgwĩci present rĩ tondũ nĩho hena kizungumkuti no plate na rĩu wakĩona cianjia gũ plate ũguo rĩ akĩmenya kĩhumo ndarĩ haraihu nĩgetha ĩkuhĩrĩrie tũkorwo tũgĩgĩka gũtambura very nice mash nĩ yahĩa icio ciĩ sawa gasosi nĩko ngwendaga kuona ũrĩa kahana keriko akĩhĩa mũndũ rĩmwe nĩendaga kuona kana ũkĩruga kũrĩa mũciĩ gakahana ta ka Brian ĩyo ĩtagwo white sauce very simple gatũngũrũ karia garlic paste butter na butter okay nĩgetha thamaki yaku ndĩgakiume mũno tondũ twĩna waru na twĩna spinach na spinach tikĩrĩ maĩ ũguo na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki koguo gasosi nĩ kega gagũtigĩrĩra atĩ mũmero nĩ mũnyoroku ndũgakĩnyote mũno very nice kachumbari kau ngwĩciria no dania gatigia kuongererwo dania ndĩtigwo nĩgetha tũkorwo tũgĩkarĩa ona tage sawa sawa tunagigoka kĩu niona rĩu gatho nĩngũikara ingĩgagĩthoma mũtinagia ũguo kũu nĩ kũmenyera na iruhe ũrĩa mũndũ agitagĩra kĩara ũgĩtaki kĩara kũu mwene nĩgetha ndũkahĩtũke na kĩara nina rakĩona bas irio ũndũ ũngĩ rĩu kachumbari kau gaitũ sawa reke tũmetukania haha nĩgetha tũgekĩre hau very nice no twekĩra maguta na ndimũ twekĩra ndimũ nini so njĩkĩre maguta nyambe njĩkĩre icio nyanya kitunguu dania njĩkĩre cumbĩ maguta gacumbĩ njĩkĩre gacumbĩ cumbĩ kanini tũmaguta kairugucania ũguo maguta no tũrekĩra very nice ha nĩ tũgũitĩrĩria ndimũ juice ĩyo no tũitĩrĩrie no tũitĩrĩrie kanini gũtinagia wagekega kena ndimũ very nice moko mũraũtheka ta gĩcungi wendora rĩrĩ great haya na tũmaguta tũnini ũkũnyonia rĩu ndahota gwĩkĩra bas kau gachumbari gesete kararuga wega rĩu nĩ kũharĩria metha mũnene wa iruga gũkũ ĩkirie gwĩkinyia very nice no kũrĩa tũtigĩtie rĩu gũkorwo tũgĩkĩrĩa irio citũ nĩ thamaki nĩ tũrĩkirie kũmĩharĩria ndio hiyo thamaki yetu meza iko tayari kushanda na yeye mheshimiwa Kimwo kushafika yes mutikiriega ithuĩ tũrora ũguo twara atĩ mutihana gũthũka yana andũ mathũkĩte kuhana kwega biũ ndoka nĩakinya ndakinya nĩ hĩu thamaki ĩno haha nĩ njũĩ na mashed potatoes na sauce ni white sauce yake very nice ikara ũguo itagĩrĩrio igũrũ igũrũ
Iria ino ni iguru. Yes. Yeah. Go. Iguru. Dini niko kuingirithia marination. Tuko marinate. Ndamurone icio gũitĩria iguru. Ora no aruta. Na ndasi uta tona gukiria nacio. No wega. Akaria neko ni riri. Nikamgamitu. Ni ukuria gaka. Asa ajagia na kachumbari. Nĩ mũrĩ mwathiĩ mũhoro na kĩmbo mwathiĩ rũracio kana kũndũ kwĩna iruga mamũkamba mũkaheo mũkimo mũkaheo njahĩ mũkaheo magacoka makaruta nyama nĩ kumana hauma na kĩndũ kĩngĩ mũgacoka mũkaruta hĩndĩ ĩyo rĩ mũhũnĩte nginya kũ hĩndĩ ĩyo rĩ ona ũngĩrĩ ona nĩ imũremire nĩ ũrĩa kũihũrĩtie no nĩ hendaga mũbango rĩngĩ no ona ndaihu rĩ nĩ kwambia kũihũrĩria thani haha ona kaboricho ĩkĩrwo tũni no na presentation to kũruga ĩno nĩ akĩra ndimũ mũnene ya gũitĩrĩria mũthĩ no gũitĩrĩrie sauce igũrũ ũcoke woe ndimũ ũitĩrĩrie harĩa ĩkũguo no pouring yes na spinach cream spinach nĩ ũndũ wa balance diet yes irio ici nĩ njega mũno nguga nĩ njega cia kũhe mwana no tarĩu mwana mũtikũgia na kũrĩa kamitũ tondũ spinach na ka fish umurutire wega ni cia andũ erĩ kana wenda kũrĩa wĩiga katrarĩ harĩa rĩu rĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yake rĩu rĩ nyita urutanie kĩrĩa urutanie thamaki ndũĩ ĩyo nĩ yarĩrĩ ĩyo nĩ mbere ndĩtuo rorera nguonie mbegũ nĩ ciĩkĩgwa thĩinĩ no citirĩ cioraga mũndũ ĩyo sawa tigathiĩ na irio yes nĩguo sama ihana atĩa very nice nyingũcamĩra mũkimo rĩu ndũkĩrũmanĩrie nginya mwena ũyũ nĩgetha ũrĩa balanced rũma nĩ hiũ kĩ asa nĩ njega nĩ balanced diet nĩ twega Thamaki. Nega jo, no kahe muigwa. Muigwa komenya wekanwa. Nka. How much you bodo? Ni mohete moza Libya. Nende kwa jamu. Asa unaitakiri. Ala maigwe. Mohoro? Yes. Chonjo sana. Hayona kachumbari ile kajibu yake kale ni karoka. Kalia baadaye. Nyaga nyamu hoteli sakeri. Mune yake? Sinigi ngiri magana matatu. Na rake gikare mundu wina sakeri thiini wa muhuko. Na kamuigwa kanini. Kamuigwa ni mahindi ti muigwa. Na kimotani bitu wa kana na wa muthia etagwo atia mundu gwitwo Muriuki ngetha rikori kimurengeria sakeri ciake our fourth winner. Mohoro wa kana. Mohotani bitu wa kana. Nitwakira kurengeria sakeri ciake. Etagwo atia?
mwitani to leo kama mutona no mutwe fantastic no niwe muhotani a winner is a winner Joseph kabisa Yusufu niwe muhotani 300,000 Kenyan shillings Yusufu ko ari mathea Yusufu Kemani ye Yusufu Kemani akihotania 300,000 Kenyan shillings na ithwe twakirekia mwagoyo mwega ri ndukuona ku mwagoyo wa mirugire eno uguo yes mirugire ri tukoragwo ku Ramsha ku Ramsha Bar and Grill Sharks Palace ikoragwo ku Kiambu Road na ku twekaga maundu ta maya turugaga andu mokaga ku function tumarugira leo tukoragwo twe social media ine twe Facebook ine twe Instagram ine twe TikTok ine ona TikTok in fact twe live thaici turashokia gatho asante wenda ku Facebook kana Twitter kana Instagram kana TikTok twetagwo Ramsha Vibes na namba yetu thimo ikoragwo ni 0705 966 966 kabisa turashokia gatho asante ni karibuni no ikareta muno town nie na Wanyiri no by the time baralekia haha atakuwa doctor mwenyewe no to alithia ni oguo ri uri kiaragia to kauma na manio thank you muno twakena na emwiroreri ucuci maisha no maya Kameme TV, muthegi wa ruriri.